Kameme TV. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngunyita ugeni ari hwaini wa tariki 31 ni kuinekereria turakiinekereria mweri uyu wa 5 na nigetha tukorwo tugikingira mweri mweru wa 6 kwambira muthenya wa rucio na ni ndokana nigetha ngoro gikumenyithia uria bururi wa tindo gikigariura thiini wa mohoro maria tugikuhariririe kuma matura-ini maitu na ria kwanjitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya mutemere maathani ndo mwangina ke Maina newa kuma kaunti ya Tanganyika ndire nyiki na mothiri witu na njira ya cieko uria tugukorwo tugigitirithania nake nginya riria tugukorwo tugikiinekereria gwitwa ngoi wa home no mbere nene tukwamba kwamukira matemo ma maria tugikuhariririe. By virtue of the fact that you have an association with the former governor of Turkana. Whatever the relationships. Kamiti ya bunge igie watho gutiriho thurimi wa aria mendekithitio kuyuria muthenya ma IBC amwe makirituherwo ni thirito yao na andu mari thirikari-ini. Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu. Sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa uombe hawa msamaha. Rigathi Gachagua kuga matiragwagwa ona matumirwo nyanake guthararia micemanio ya mung'ethaniro nake Professor Kidiki oigite matirira mahinda ma gwete na uteti ihinda ria campaign ria kinya ni makanyorothana. Macio no matemo mohoro kiondolita makiri haha na ngunyite ugeni na njira ya gitio na ni ngatho ni gucagura ceceni no nguthi na hurani ya Kameme TV. Tukiambiriria ni ati mihango ya guthurima mwikarigiti na makamishina atandatu aria maamurirwo kamiti-ini ya ithurano mihaka IBC ni tirihirwo ni kamiti ya watho na kihoto bunge-ini ya bururi akigirirwo Kabiru uria wamuritwo kuyukia giturwa kia mwikarigiti Erastus Ethekon ni aranire gukaga kuenderera mwenoro wothe hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 na thengia ya ngwataniro yake na uria wari governor wa county ya Turkana Josephat Nanok uria kwa ihinda riri ni murugamiriri wa aruti wira thingira-ini wa iregi Mumbi wa Chege ni uratuithiraniria ndeto ino makiria. Thutha wa igoti nene gwitikiria bunge ya bururi guthie na mbere na mihango ya guthurima aria mamuritwo ta makamishna kamiti-ini ya ithurano na mihaka IBC muthe kamiti ya bunge igie watho na kihoto nitirihire mihango eno uria wamuritwo ta mwikarigite Erastus Ethekon aria mamuritwo ta makamishna Anderito Moses Mkwana Mary Sorobi Hassan Noor Francis Odhiambo na Fahima Abdalla nimekinyirie mbere ya kamiti ino mihango iria itongoririo ni wikarigiti wayo George Murugara. Okay. Ethekon akigere kwa Kabiru ndeto igie mendekithia matoto ma kuregana na kwamurwo gwake ni wiyumiririe ukirikana ahota kwenderera mwena wa President William Ruto hindi ya githurano ni undu wa ndogo yake na murugamiriri wa aruti wira thingira-ini wa iregi Josephat Nanok riria amutungatagira ta wakiri ari governor wa Turkana. They perceive that you'd be biased in favor of the current president by virtue of the fact that you have an association with the former governor of Turkana. Whatever the relationships, whether familial
or friendship or people you have gone to school with. IEBC must not be under the control or direction of anybody whatsoever, any person or authority. And that if I, as a chairman, once you confirm me, if I misbehave in the process, the provisions of Article 251 will check in. Any member of the public, any citizen of this country can petition this house, this parliament, to remove me for any gross misconduct. Ethacon ni akinyiriirie wona ahitukio egutungata agitongorio ni gatiba na mawatho ma bururi wa Kenya ari gutongoria kamiti ya IEBC. Play my role as chairperson in the sense that I will be guided by the Constitution of Kenya and the laws of Kenya, and that through that fidelity to the law, I should be able to follow all the laid down processes that will lead us to credible, free, fair, verifiable elections. Ciuria no ciyumiririe ciigie kwamurwo kwa Nderitu kamiti-ini ino kuona kwa ihinda riri niwe mwandikithia wa ciama agitetera auga ndari arahitukio gutuika commissioner kamiti-ini ya IEBC na gwakinya ni ahitukio watho ni uheanite ihinda riake gugatiga wira ta mwandikithia wa ciama. You are currently serving as the registrar of political parties and therefore you are ineligible. The question is this: are you a state officer or a public officer? I wanted to draw your attention to a ruling by the National Assembly Speaker on this matter. And it was ruled on 4th of December 2014, when one person who was a state officer was before a committee and it was supposed to be approved by Parliament on account of his nomination for appointment as a cabinet secretary. Such a member will only be required to vacate office by tendering his designation just before assuming the office of the cabinet secretary. Thank you. Nominee, appointment and nomination. You've sworn the distinction. Next question. Akigere kwa Kabiru Hassan Nur ni atateire ritwa riake gukuruhanio muthia-ini mihango-ini ya uthurimi ni kamiti ya mwanya ya kwambura makamishna aya amemba mwe kamiti-ini ino oho makimuthingiriria ataririe ngwataniro yake na mutongoria wa aria nini bunge-ini Junet Mohamed. His later inclusion appears to be an afterthought. I don't know by who. That is the worry with the Kenyans seeing him coming in. I believe that my inclusion is a role that the panel has found it necessary to do, and therefore I found myself on the list, and I was glad. I asked for it, I applied for this position, and I want Kenyans to believe that. I am related to Honorable Junet Mohamed. I am his brother-in-law. Mr. Chairman, as his brother-in-law, I existed long before Junet was born. But I am Junet's brother-in-law. When you are discharging your duty, if this commission approves you, we will always bear that in mind, so that if there is any appearance of bias, it's worse than bias itself. Ona gutuika igoti ni riretikiririe mihango ya guthurima makamishna aya ithie na mbere, igoti ni rirarugamirie gucabithio kwa maritwa mao na kuhitithio nginya riria macira ma kuregana na kwamurwo kao marithikiririo na gutuo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Na kiuria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua no athiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ikoretwo kimatumira nyanake niguo guthararia micemanio yao kiuteti kana ya ateti ya mung'ethaniro. Gachagua akiuga thirikari ya Ruto no ngumurathie na mbere na gwetunyukithia na gutire hindi megutigithiria micemanio ya kwaraniria na muingi matura-ini. Gachagua oigite ya Kenya ni maregete muhera wa mutongoria wa bururi William Ruto, akimuria kungikinya ni aherete abete bamire ciana ke aria makurirwo makiuragwo hindi ya mirurungano ya Gen Z amete thigiraini wa iregi etikire ni thirikari yakorirwo kimenya acokia macuga muhera. Muthafara wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua umuthi werekeirio kaunti-ini ya Kiambu ukihungura matura ma Kiganjo na Makongeni Thika na thutha-ini werekera gicigo-ini kia ubunge gia Tundu ya Rugongo. Aikari a Gatukuyu na Kamwangi makinyita ugeni Gachagua na kihiri atongoria.
Hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno Gachagua ndanatigithia kwerekeria mĩguĩ yake yote kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto, akiuga nĩ hotorete kwagagia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro, ũmũthĩ akiuga makoretwo magĩtũmĩrwo nyanake kũmagagia, ĩndĩ yainyereria matigũtigithia mĩcemanio ĩno. Sasa tukimaliza, nimeambiwa ati huyu mjumbe wa hapa anashikana na chifu hapo Kamwangi, ati anapanga vijana watupie sisi mawe. Wacha nikuambie wewe mheshimiwa, Ruto amekutumia vibaya sana, na mpaka saa hii anaendelea kukutumia. Ati wewe unapanga mawe upige akina mama wale walikuchagua. Ni ujinga si ujinga? Ati anapanga kupiga mawe pale, kupiga akina mama huko sokoni. Na wewe chifu wa Kamwangi, kazi ya chifu hapana kupanga mawe, ati umetumwa na mheshimiwa upange mawe. Gachagua oho nĩ anyũrũrĩtie mũhera wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akiuga bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ibatiĩ kwamba kũhererwo, na thirikari gwĩtĩkĩra nĩyo yanyamaririe anake matarĩ na mahĩtia. Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu, sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa, uombe hawa msamaha na ukubali uliwaua, usiseme ati if. Kwa hivyo mambo ya damu ya Gen Z, tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua vile alifanya Kiambaa, tukakusamehea tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Atongoria kĩhĩria arĩa mekumagarĩtie Gachagua nĩ mokĩrĩire thirikari-inĩ kwaga kũhe Kenya gũtuna kũmahenia ihinda-inĩ rĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Tuko na Matiang'i ndani, tuko na Kalonzo ndani, tuko na Wamalwa ndani, tuko na Martha Karua ndani, tuko na Seki wa Kajiado ndani. Kila mtu wako ndani. Na niwaambie, tumeongea tumesema only one presidential candidate atasimama, na hata mkubwa wetu anajua yeye akisimama atasapotiwa na wote. Oho nĩ mokĩrĩire Raila Odinga ũrĩa ũranĩrĩire nĩ ahe thirikari mũgũnda yake nyũmba cia thogora wa thĩ, makĩendekithia kũmenya ũtheri wa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na ũkinyanĩrio guothe bũrũri-inĩ, na kwendekithia atongoria arĩa othe makoretwo makĩnyita thirikari mbaru kũhamũrithio nĩ mũingĩ. Walikuwa kule Kisumu ati wakasema baba amepatiana shamba ekari 5 ndio wajenge affordable housing. Hiyo ni kusema wamefanya Raila amekuwa landlord sasa. Hiyo shamba wanataka kujengea Raila manyumba na pesa ya raia, na tunawaambia kama ni kweli huyo Raila anataka kupatiana hiyo shamba, afanye vile wanafanya tukijenga police station. Kabla tujenge police station, hiyo shamba lazima title ipatiwe serikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũa. Mũno makĩria Mathiũ nĩ tondũ wa riboti ĩyo wĩ mwena kana wĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Icio nĩ cia ũteti na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcimũrĩka na gũgĩcithĩrania makĩria. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Thengia wa thirikari kwanĩrĩra mũbango wa SHA atĩ nĩ ũraruta wĩra, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamĩkũyũ ũmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtigĩtwo na mũrigo wa kũrĩha ciringi mirioni 3.9 kũrĩ thibitarĩ wa Karen nĩguo mwĩrĩ wa mami wao ũkorwo ũkĩrekererio mamũhurũkie. Kũringana na mũriũ wake Nelson Njenga, nyina ararĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 4, na ona thengia wa gũkorwo nĩ mararĩhaga SHA mararĩhirwo ro ciringi 80,000 peke yake. Wainina wake arie reke tũithiranĩrie riboti ĩno. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩra Kenya mũbango wa SHA nĩ ũrarũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ na gĩcunjĩ kĩnene, no amwe na thengia gũkorwo makĩrĩhĩra mũbango ũyũ matigĩtwo na mũrigo mũnene wa marĩhi ma thibitarĩ, na amwe mĩĩrĩ ya andũ ao ĩkahingĩrwo thibitarĩ. Itũra-inĩ rĩa Kĩamĩkũyũ Mũtithi imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũrakora bamĩrĩ ĩno hamwe na andũ a itũra kiumia gĩa gatatũ makĩbanga mathiko ma aciari ao, kũrĩa mwĩrĩ wa nyina wao ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Karen nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 3.9. Hau tũkĩbanga mĩbango ya kũmateithĩrĩria mbiru ĩyo, baba wao nake gwĩciria nĩ anyitirwo nĩ kĩmako mũno, agĩtuĩka wa kũrwara mũthenya ũmwe wa mĩthenya, agĩtuĩka wa gũtengerio kũrĩa Kĩrũgũya General Referral kũrĩa athire na ũndũ wa gũkoma. Akoma
tũĩ nĩ egũcoka nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere kũnyitĩra ciana ici ciake, nĩ atuĩkire wa kũhurũkĩra kũu. Ahurũka kũu, mbiru to kũrĩa Karen nakuo no yaheicaga. Mami wao nake mũthenya ũyũ ũngĩ agĩtuĩka wa kũhurũkio nĩ Mwathani. Koguo nĩ matigire mbiru. Kũringana na mũriũ Nelson Njenga, nyina arakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Karen mũrimũ wa ngoro, na thutha wake kũhurũka makĩheo mbiri ya ciringi mirioni 4, na tondũ nĩ makoretwo makĩrĩhĩra SHA marĩhĩirwo ciringi 80,000 tu. Kũringana na mbiri ũguo ĩhana, SHA nĩ yatũrĩhĩire no yatũrĩhĩire ngiri 8 peke yake. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie kũrĩha mbiri ĩno tũhote kũhurũkia aciari aitũ. Tũtirĩ na mũgũnda tũngĩendia tiga mũgũnda ũyũ tũraikara thaa ici, atĩ no tũhote gũkiria mbiri ũyũ. Kĩ tũrahoya thirikari ingĩrĩre ũndũ ũyũ na andũ a wendi mwega othe maingĩrĩre tũhote kuona kana tũkuona mbeca ici tũhote kũhurũkia andũ acio aitũ. Mwĩrĩ wa nyina wacokire kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩoya ihinda rĩa gwetha mbeca, kũrĩa mambĩrĩirie gũtabania macakaya na hema ici iria ciraihũraga rĩu itigĩtwo theri, mũrigo ũyũ ũgĩtigĩrwo bamĩrĩ. Mzee mwene mũciĩ ũyũ ithe wa Njenga onake anga nĩ agĩire na ũndũ ũcio wa kũnyitwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka, nĩ kũmaka nĩ tondũ wa nyina Njenga ũrĩa ahotetwo kũrĩa Karen na agĩkomio thibitarĩ wa Kĩrũgũya harĩa aikarire thukũ 3 tu na agĩtwo nĩ Mwathani, na nĩwe ambĩrĩirie gwĩtwo etirwo kũrĩ Sunday, nake nyina wa Njenga agĩcoka kũrũmĩrĩria gwĩtwo kwĩ Monday. Aciari acio nĩ maratũtigĩire mbiru ĩrĩa ĩ nene mũno plus budget ya kũmaumagaria. Nĩ tũrona mũrigo ũcio nĩ mũritũ mũno, na tũkoria andũ a wendi mwega maingĩrĩra ũndũ ũyũ. Kĩũria kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa megũkorwo magĩtabania harambĩ na marakoretwo makĩrĩha SHA nĩguo ĩkanyita itemi ta rĩrĩ, rĩu makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo mĩĩrĩ ĩno erekererio mahurũkie aciari ao kĩeha kĩmathire. Kĩambĩrĩria andũ makoretwo magĩũka no thaa ici andũ mathiĩte magakinya handũ ha kũnoga tondũ mareciria mbeca nĩ tũkinyĩtie no mbeca itirĩ irakinya cia gũthika andũ acio, tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno nginya andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩ kũhota gũtũteithia tũhote kũrĩha mbiri ya thibitarĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ ya Kĩamĩkũyũ mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩarie, tũkwamba gũthomũra oro hanini ngwĩraga una ciandi thũrũ nĩ cikagĩria nyambe ngĩre nditi na nĩgetha ngĩũka njũke tũinĩkĩrĩrie na tũhungure kũngĩ kona itiganĩte cia bũrũri ndũkava cia mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.